nake na mheshimiwa Gakuya wa kule Embakasi North uka Bazenga waleria ndu na wageria gukuhia miario tafadhali. Asante sana Senator wa Murang'a, Archdeacon, Pastor, Chairman, Chairede na timu ya Karaje, Gitungati 001 na atongoria aria magetago Gitungati acio marehanite na Gitungati. Ndiramwona ndiko mugata maritwa all protocols observed na kanitha tugethania rĩera-inĩ. Asanteni sana. Gitagwo Gakuya na Gakuya imete handu hetagwo Makomboki nĩ kũrĩa Kĩgumo tikugenera inyue na gĩthuragĩrwo kũndũ gwĩtagwo Nairobi tondũ macako ciganagĩra nĩ kwĩhanĩrĩra tũtingĩhota gũtindĩkana mũno nona mũrandire kũnyenderia njamba ĩmwe ya gũkwanyu ningĩ mũrandehera hĩndĩ ĩrĩa ndike no tũgũkĩonana tũtirĩ na haro tondũ ndĩragĩciragia megũcamania na Jambulĩki no sawa ngwĩciria haro nĩ ya kũnyihanyihĩra reke yũke kũrĩa gwĩtagwo Gĩtama tũcamanie na njamba ĩyo kũndũ kũu. Otherwise andũ a gũkũ itũra rĩrĩ ndĩrakena mũno makĩria kwanza nĩ kũigua Chairede nĩ yahota ngoro yakwa mũno tondũ acira akĩra thuri na kĩmũheani wa kĩrĩra nĩ agĩtũheire kĩrĩra na tũkinyũkithia nginyo na twĩra maũndũ mana na maũndũ macio mana no wega mũndũ kũmenya kana nĩ akũyoha karũrigi kau nĩgetha thabarĩ thiĩke na njuge atĩ nĩ wega mũno tondũ ngwĩciragia tũka kũmũhe ũhoro no ngorire Chairede gũkũ maũndũ mwĩna mothe koguo na inyuĩ mũgũtuonia kũrĩa tũkũgera tondũ inyuĩ mũhonokete mũkarĩka mũkaingĩra mbathi inyuĩ mwĩ thĩinĩ mũroria stage tũrĩkinya rĩ. Otherwise ndĩkĩmwĩre Nairobi twĩ sawa na njamba ĩno na mwĩ kũrĩa tũrutanĩte nayo irĩ mona cianeneha no ndĩmwĩre atĩ rĩrĩa andũ mayaneneha mũno korwo gwĩka atĩa gũthera na mũthenya no ũgũthera na njuge atĩ kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka andũ a kuma gĩtarũ gĩkĩ gitũ ũrĩa kĩiganagĩtwo Mount Kenya region nĩ kũgũra ũgĩ kwaga gũkuĩrwo meciria nĩ andũ arĩa maratwendera ũru andũ arĩa matũikirie nja ya mbathi nĩ wega tũtigĩrĩre atĩ tũtigwĩkĩrĩrwo anake gũkũ moke marũgamĩte cia president gũkũ nĩgetha matinangie kura citũ. Koguo mwĩtĩkĩre atĩ tũga gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ tũgũthiĩ na njĩra ĩmwe tũtigwĩtĩkĩrwo na ngoro tũkwendete atĩa mahinda maku ti maya katiguo. Koguo ihinda rĩrĩ tuge ĩrĩa kũruruma na ĩrĩa stage na ya Rigiji na tuohere kĩratũ hau karatiho. Andũ arĩa kũrĩa mwena ũrĩa witũ mũkuona nĩ atĩ nao mageria kwenderio guoya merwo atĩ kũgĩa Mount Kenya East andũ aya mbunde macokerie ngatho mũno marũgamire na makĩrũgama ceni na makiuga matigĩtinanio na andũ metagwo a West na njuge ĩyo nĩyo ngwatanĩro ya kĩrĩma na tũnyitane ũguo na thoni tũnyitane nao na Rigiji muona rĩu ndatũraga village rĩu magalire akĩgĩa jeshi nene muona Karoso wa Musyoka mukona Matiang'i mukona wa Marwa ona njamba ingĩ mũrona ikiambatĩire mamuno ciĩtagwo Anatembea ira nĩ mũronire kũrĩa Kakamega mũndũ ũcio nĩ aiguĩte heho nyingĩ mũno na ngwĩciria Rigiji tondũ nĩ amũtindĩkĩte mũno ngwĩciria nĩ arona ega kona-inĩ na agagĩciria rĩu no agere ngero no tuka bũrũri ũnengerwo Jehova kanitha no wa mahoya mũhoere bũrũri nĩgetha bũrũri ũgĩe na thayũ na nĩgetha ona maũndũ makinyanĩre no twĩrane atĩ harĩa twarũmĩirwo kara tũtingĩcoka kana tiguo andũ aitũ na tondũ tũtigĩtĩkĩra gũcokia kara hau tũmenye atĩ ithuĩ nĩ tũnengerete cabi gĩtungati gĩtagwo Rigiji kĩnyite kĩrĩma steering na gũtirĩ rumaga igĩrĩ na andũ aitũ ngũmwĩra kiugo kĩmwe ũmũthĩ kũrĩ andũ njiguaga makĩaria ngaigua makĩndurithia ngoro atĩ Uhuru ndarĩ arauga ũndũ weterere Uhuru atwĩre atĩa. Uhuru nĩ arung'ire rĩake na agĩtwatha tamu igĩrĩ na tũkĩmũtindĩka kinya akĩrĩkia wĩra agĩthiĩ retire. Ũmũthĩ tũrarĩ na njamba ĩtagwo Rigiji deputy president ĩrang'aũrwo ona mũndũ wĩtagwo Uhuru ndiaiguire akĩaria. Koguo ũmũthĩ tũtikae gũkorwo tũtaganĩirie thabarĩ ĩno tũmenye tũtirĩ na thamaki erĩ mũndũ ũguĩte mũthegi witũ etagwo Gachagua Rigiji na hau no tũkũrũgama ceni no twathiĩ tũgĩthanganagia barabara nĩ tũgũte mwerekeo. Koguo mbathi nĩ ĩmwe na tuge mwena na ndereba ĩrĩa anyitĩte steering ũmũthĩ ĩtagwo Rigathi wa Gachagua na hau ithuothe ta andũ a kĩrĩma nĩho tũrĩ na ona mũthuri ũcio mũrata witũ mũno wĩtagwo Uhuru
ona akiona ategutwira niturona kindu gitagwo body language ona akiaruga tuthie ha na tutigetekirete kinyaka uga na kanua ucio ni aritaire oteti no kiria tukuga no turi muhoyaga kirira no tutigakorwo tukiuga ati tuguthie tutaganiria thabari koguo ndora marakoretwo mukero uri ungi aria ni marangenia muno andu akiama kiu kitagwo kiama kia Jubilee tondu ni muhingukite maitho andu ni makiri othe twekire kiama kimwe hinya ithuothe na nigetha tume guku na murumo na kura citu igana kwa igana cigakorwo gikabu muthuri akirugama akarugama na kura milioni 8 agikiririo ni aciangi tukorwo tukurite na twi makinya 5 no tungicire kugania kura citu ate muthuri haha kiharo arugame uri ungi turugamirio na haha Kirinyaga turugamirio ungi kuria gwitagwo Tharaka-Nithi tutinanganie kura ithuĩ tugakorwo twi handu hacake na tutigocaka kiria kiari gia Kibaki na Wanjindo koguo tondu ni twagurire kumenya tuguthie na murango umwe na ithuĩ mundu witagwo Rigathi wa Gachagua twi thutha waku na timu yaku wethagania bururi wothe unyitirire urumie hia na ithuĩ tumerire mateke Kasongo ndegũkuinainia we tondu wi njamba na bururi ukwenda njamba na twi thutha waku ta njamba na koguo ithuothe twi hamwe Kasongo ni ithuĩ twamukuire na mugongo na ni ugwati muno no to nie na Rigathi wa Gachagua twasafu miaka 10 kirima iguru tugithie kirima kia Uhuru riu twi kirima kia Kasongo no mothani agututeithia tukinya mukire uri ungi Rigathi na ithuĩ tukigia na thayu tugoi na thayu andu akihoya atu hamwe muno na mothani amurathime. Asante sana Bazenga. Ni andu ithuĩ turathie tukunderetie nigetha mutongoria witu atwaririe na ndikwenda nie ndinde gicokera maundu maria merwo ni atongoria ria maria kaundu ingienda o gwikira hinya ni ati kirima twina mutongoria uyu twi hamwe andu aitu twina mutongoria uyu acio angi othe turi thutha wa Rigathi wao twi hamwe ni amaretikira ati ithuothe twi thutha wa Rigathi wa Gachagua na Bazenga mheshimiwa Gakuya ni agweta wega muno ithuĩ Uhuru wa Kenyatta ni tumunete gitio mena no Uhuru ni arikirie wira wake wa miaka 10 twi hamwe andu aitu koguo gwake ni turigiraga mataro no guthie na mbere uria tuguikara ta andu akirima turietagirira gutongorio ni Rigathi wao twi hamwe nditwetekanirio guo nie ndikwenda ndigiaria maundu maingi na nigetha ndikamunogie muno no kuri andu tungienda maigure turauga turi guku andu hii mataigua Gikuyu na wa mwanzo ambaye nataka nizungumze naye si mwingine ni William Samoei Ruto nimwambie hivi